tunaomba vijana wetu, akina mama, watu wote wachukue kazi. Nĩ ngatho o mwĩroreri ũgĩthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ na ta ũguo ndakorwo ngĩgũtwara matũra-inĩ kumania na haha tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa wĩ Kate nĩgetha twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria wĩyandĩkithia-inĩ ũyũ wa kura nĩgetha tumenye ona matũra-inĩ marĩa atongoria maumĩte kwao maũndũ maikarĩte atĩa. Hihi mbeũ njĩthĩ nĩ mareyumĩria, nĩ mareyandĩkithia na itanya rĩao rĩrĩa tuonete rĩa mwaka wa 2024 makĩyumĩria matũra-inĩ. Hihi nĩ marĩkinyithĩtie kumĩra matũra-inĩ nĩguo makorwo makĩyandĩkithia ta aikia kura, kuona wario to wa kumĩra kũrĩa street-inĩ na kũnegena ĩndĩ gũtacũkia ikinya rĩa mana rĩa kuonania mwerekera ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩyandĩkithia ta mũikia wa kura nĩgetha ũgakorwo gĩthurano gĩgĩkinya kĩa mwaka wa 2027 nĩ ũkahota gũtacũkia ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gũthura ũtongoria ũrĩa ũrenda kana hihi gũcokia ũngĩ mwerũ angĩkorwo ũrĩa ũkoretwo ho ndakoretwo agĩgũkinyithia makinya marĩa maragĩthiĩ na mbere. Ngĩkũririkanie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndama cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na nĩyo tũgũkorwo tũkĩrora hihi ũteti-inĩ wambĩrĩirie tene ta ũrĩa kũrakĩrĩkana IBC ĩkĩendekithĩtie ũteti ũkorwo ũkĩambĩrĩria mĩeri ĩigana mbere wa gĩthurano kĩnene. Maya mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩrora na hihi atongoria arĩa tũkĩrĩ nao nĩkĩ maraharĩrĩria nĩgetha onao makĩingĩra itĩ-inĩ icio tũgakorwo tũkĩona ũndũ ũkĩrĩ na ũtiganu na ũrĩa ũngĩ. Kate angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra na njĩra yagĩrĩire no ngũnengererie mwaro nĩgetha tũtongorerie kwambĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho ikua nĩ watanjĩrĩria na njĩra ĩgwete na oho nĩ ngatho oho nĩ gũtũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria matũra-inĩ na mwĩroreri kwambĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũkorwo tũkĩingĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrarongoreria kwarĩra ndama cia mwaka wa 2027 na ndama ici tũrarĩrĩria nĩ ndama cioka kũrĩa kwa ũteti, ndama cia ũteti na makiria kumana thaa ici. Commission ya IEBC nĩ hingũrĩire mweke wa mũingĩ gũthiĩ kwĩyandĩkithia kwa wĩigi kana ĩrĩa ĩtagwo mass registration, andũ mathiĩ meyandĩkithie ta aikia a kura erũ na koguo nĩ campaign irathi na mbere gũkinyanĩrio mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na oho nĩ tũkoretwo tũkĩona ateti makĩanjia kũhungura matũra matiganĩte kaunti-inĩ itiganĩte magĩthiana na mbere kwĩyendia o hamwe na kwendia mĩto yao ya ũteti. Na tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na ageni arĩa mekinyĩtie gũkũ studio kũrĩa haha kwĩ naniĩ ndĩrĩ na Mũnene Njũgũna. Mũnene Njũgũna nĩ mũtaaramu wa mwathanĩre na nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Kinangobu kũrĩa Nyandarua na oho anjĩraga nĩ mũtaaramu wa mathabu arĩa metagwo CPA. Toima hau tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mwena wa Tetũ nĩ tũrĩ na Mũcemi wa Cira nake nĩ mũtaaramu wa ũteti kuma kũu Tetũ Nyĩrĩ na oho no ndagĩtarĩ na nĩo tũgũkorwo na gũkũ mwena studio nĩguo twanjĩrĩrie ndereti itũ. Tũkwanjĩrĩria nawe no anjĩrĩrie na kũgeithia mwĩroreri na oho gĩtwĩre hihi Kinangobu kũhuana atĩa. Thank you Kate nĩ ũndũ wa kamake gaka gũcokia ngatho nĩ kuonerwo kanya tũke twarie cikonie bũrũri witũ ngeithia ikaria kũrĩa gwitũ mwena wa Kinangobu na nyumĩte handũ hetagwo Mũrũngarũ na nĩkuo ngiumire rũcinĩ ndaumana kũu nĩkuo nyumĩte ndagĩcoka ithũkũmĩrwo Nairobi na gwitũ nĩ kwega no riũa no mbura ĩrauraga nĩ hingo ya mahanda kwĩna kariũa kanini nĩ hingo tũranjia kũhanda nĩguo tũkĩanjĩrĩrie kĩmera kĩa mwaka ũyũ na thengi ndio kama kega katuke twarie ndeto cia konie bũrũri witũ wa ũhoro wa gĩciaca ũragĩthiĩ na mbere na ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo tũrakĩona maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere bũrũri na mũthenya wa ira ngĩanjĩrĩria Kate no njokie ngatho mũno ũrĩa kũrakĩkire ira na kĩrĩmu tũgũka twabe tũhe Mũcemi kanya nake akĩgeithie mwĩroreri witũ. Thengio mũno Kate njoe kanya gaka njokie ngatho nĩ gũkorwo nĩ wagĩtwĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩũka gũkũ na njokerie Royal Media ngatho nĩ gũkorwo makoretwo magĩtwĩka gĩtĩo gũkorwo magĩtũhe kanya ga gũkorwo tũgĩũka gũkũ gũtereta maũndũ maingĩ megiĩ bũrũri ũyũ witũ. Njoe kanya gaka ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ Tetũ Nyeri County na thikĩrĩrio othe maratũthikĩrĩrio harĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona arĩa marĩ nja wa bũrũri na ndĩmere Ngai wa muoyo atuĩke wa gũkĩmarathima. Thank you. Tũcoka kũrĩ we Mũnene Njũgũna no kwanjĩrĩirie ũhoro wa ira na nĩ ũhoro andũ aingĩ makoretwo makĩarĩrĩria na mohoro-inĩ nĩ ũhoro ũrarĩrĩrio makĩria kũrĩ andũ a kĩrĩma tondũ nĩ tũronire mũtongoria ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ũraiga no ũrũgamĩrĩire kĩrĩma na ũrĩa hau kabere mũtongoria wa bũrũri wa kana me hamwe igongona-inĩ rĩmwe na nĩ ũndũ ũrakĩarĩrĩirio na njĩra nene
ndama cia mwaka wa 2027 ni kwanjira njiria kwarirwo thank you Kate. Ne siasa ni cianjĩtie officially na tutingĩmbire muno opposition tondu nginya aria me wathani-inĩ nĩo manjĩrĩirie kabere so ona angĩ makenjia gwĩbanga nĩ kwenda matarenda gũtigwo na thutha tondu uteti no rugari nĩ rathi wambatĩrĩte makĩria na hau ngũkũrĩte kabere-inĩ ira andũ akĩrĩma nĩ akenu mũno na taudauma kwenda gwitũ Kĩnangobu no gwĩrema andũ nĩ akenu kuona atĩ gatagatĩ ka mũtongoria ũrĩa warĩ ho mbere-inĩ His Excellency Uhuru wa Kenyatta na mũtongoria ũrĩa wĩkuo thaa ici na twĩna mwĩhoko nake 2027 nĩ egũtuonia njĩra ya kũrĩa tũkwerekera tandũ akĩrĩma makĩnyitana nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa nĩkĩo kĩnene mũno gũkĩra ũndũ ũngĩ o wothe atĩ kĩrĩma kĩngĩamba kũnyitana maũndũ maitũ nĩguo tũngĩhota kũmatwarithia na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ ta rĩu Madam Kate ũngĩrora maũndũ ũrĩa mahana thaa ici gũtirĩ na mũteteri wiho ungirugama atetere Wanjikũ wa kawaida wi thirikari-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ clear sign ya kuonania andũ arĩa matigarĩte thirikari-inĩ thaa ici nĩ self interest matigĩtie hau tondu gũtirĩ mũndũ ũngĩbuata thirikari teno kũringana na ũrĩa yũraganĩte na maũndũ marĩa ĩkĩte na kũgiria maũndũ maingĩ mathi na njĩra ya kawaida na mabatio gũkorwo magĩthiĩ na njĩra ya kawaida gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩbuata tiga o mũndũ ũrĩa ũrarora nda yake ũguo 2027 thĩinĩ wa ũnyitanĩri ndonire mũthenya wa ira na ũrĩa ndonire maũndũ mebanga ira na siasa-inĩ gũtuĩkaga gũtirĩ kaũndũ ona kamwe gekĩkaga accidentally maũndũ mothe mekĩkaga mena mĩbango ũguo hena kamũbango karoka mbere ga kũnyitĩrĩra kĩrĩma gitũ gĩkorwo gĩkĩnyitana tũthiĩ twĩ buroko ĩmwe na mwena ũrĩa ũngĩ ndwendaga ũguo tondũ thomete ciara cio na ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũkoretwo hana marendete tũkorwo tũgayũkanĩte maita merĩ ta ũrĩa kwarĩ hingo ya 2 ũrĩa magayũkanĩtie magatũiga twĩ mĩena ĩrĩ kana 97 ũrĩa magayũkanĩtie magakorwo magĩtwathana mĩena ĩrĩ no kũringana na ũrĩa thaa ici gũikarĩte na information ĩrĩa ĩkuo na access ya information ya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere nĩ ũndũ ũtangĩhoteka gũthiĩ na mbere thaa ici ũguo kĩrĩma nĩ gĩkũnyitana na kĩnyitanĩte na kĩ hamwe na atongoria acio ũguo maranyitanire me hamwe ona ndigwĩciria mũndũ ũngĩ tũrenda nĩguo kĩrĩma gĩthiĩ na mbere thengio Mũcabi nawe tũgĩũka kũrĩ we ndiũ nawe uge waku ũhuana atĩa wĩgiĩ ũrĩa tũronire ira gũkĩyumĩria nĩ thengi mũno Kate no nĩingĩenda gũtheria tondu kũrĩ andũ njiguĩte makĩgweta makauga ndagĩtarĩ Mũcemi nĩ ũroka siasa na nĩguo ũhoro wa ũrigitani ũthũkire ũragũikara thibitarĩ ũthondekane nĩkĩ atherie njuge atĩ ndirĩ ndagĩtarĩ wa thibitarĩ nĩ PhD ndĩ thĩinĩ wa finance na ndĩ accredited auditor nĩ kuga nĩ njĩkĩte CPA kinya ngarĩkia koguo ndĩ mwena wa mathabu ngĩũka harĩ ũhoro wa ũrĩa kũrahanĩkire ira harĩ maũndũ merĩ marahanĩkire na no wega tũkorwo tũkĩmatheria wega tondu nĩ tũrarora mũno maũndũ marĩa maratũkenirie no wega tũrore maũndũ marĩa maratwĩkĩrire ngoro citũ kĩeha mũthenya wa ira mũthenya wa ira nĩ tũronire kũrĩa Kĩrĩnyaga nyũmba ya Mount Kenya ĩgĩtuĩka ya gũcokanĩrĩra na tũrona atongoria mũtongoria ũrĩa wĩyũkĩtio nĩ mũingĩ thaa ici nĩwe His Excellency Rigathĩ wa Gachagua marakorwo magĩcokanĩrĩra kana makĩgeithania na marakorwo magĩkenanĩrĩra na the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩ ũndũ wa bata mũno na wa gĩkeno na no wega tũkorwo tũkĩririkana atĩ Gĩkũyũ kiugaga njamba ndĩrumaga kerĩ na nĩ wega gwĩtĩkĩra ihinda rĩa kinya atĩ no kinya ũgoka andũ angĩ na noguo tũkĩagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtĩkĩra na nokĩo tũrera atongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ 2027 nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ gũkorwo ihinda rĩao na rĩrĩ gĩkinyĩte tũkoretwo twĩrĩtwo tũrĩ atongoria rũciũ rĩu nĩ rũgĩkĩte njuge kĩu nĩ kaũndũ kega na kaũndũ karakenirie mũno na tũrona bara ĩrĩa tũgerete na mahoya marĩa tũkoretwo tũkĩhoya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ maratuĩka ma gũkinyanĩra na gũkiuga atĩ kĩrĩma nĩ gũkorwo kĩrĩ hamwe nĩguo gĩkorwo ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ na Ngai nĩ agĩtuĩkĩte wa gũtũcokanĩrĩria no ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũratwĩkĩrire kĩeha nĩ ũndũ ũrĩa ũrahanĩkire haha Nairobi gwĩciria nĩtũrarũmĩrĩire na kuo mbunge maũndũ marĩa marakorirwo magĩthiĩ makĩdebate ũhoro wa supplementary budget na nĩ ũndũ ũratũiguithirie ũru mũno ndĩ ũmwe wao kuona atĩ State House nĩro budget yao ĩrarĩ 7.6 billion marongererwo 8.9 billion nĩgũkwĩra atĩ marongererwo mbeca nyingĩ ona kũrĩ budget ugacoka ukona wabuci ya deputy president Professor Kidiki ukona initial budget ni 2.9 mongererwo 2 billion moke 4.9
ukeyuria githomo kirongereirwo ki gutire kindu kirongereirwo koguo macio ni maundu maria maragitumire ngoro yakwa ituike ya ukiinama na ngakihoya na ngehoka ati maundu maya twageire na muguko tukimarora na kumaikia kabiro wega. Thank you. Na mbere ya tuthiete kuri ikwa ndirona araita Honorable Florence Ndirajira araturora iku araiga ati ihinda-ini riria atongoria ingi manjiriirie guthie campaign ginya matirarutira muingi wira no korirwa wanjira ati ihinda ria campaign ni tuingirite no hihi kuingira ihinda riri tene u ni kurahutia ukinyaniria wa motungata kuria matura-ini na makiria kuria atongoria aria athure ni njui kuria atongoria marathie kwiendia ria mbere no aria athure nurona ta rirahutia ukinyaniria wa motungata kuri muingi kiti hutagia direct hindi ari campaign cianjia especially kwa andu aria elected tondu kwariama moyaga mbeca cia muingi makanjia kwiguna nacio maundu mao kiumbe kwanja kurora maundu mao handu manjia kurora maundu ma Wanjiku ni undu katiba ndifafanuite wega ihinda ria ribati gukorwo riho no ni kuri act ya IBC ire korwo ke prohibit andu matikagĩa na ari campaign no repercussions yayo tutituona undu mundu akerwo hatu yothe ndu akwanja campaign tene uguo Wanjiku no raumia makiria tondu campaign cianjia mibango mundu athiga gwibangira na maundu maria aramenya nimo maramuguna makiria gukira undu uria wi ground kana undu uria urathi na mbere maybe kicigira yake kiria aratongoria handu aro undu ucio anjagia kurora maundu make kiumbe na miaka 5 to ni guthira thira atigara mwaka umwe ciaca cianjiriirie o twarikia korwo no uririkane wega citire ciarugama muthenya no umwe haria cikite tha cino kuongera ciongererio rugari hanini na ni undu umwe utumite kundu ku gwitu gucoke na thutha makiria tari gwitu kina ngofu yothe gutire tangible development on emwe eketwo ni thirikari ino ekuo tungirahira gatagati-ini ka miaka 5 niki ma prioritizire ciaca handu ha maundu maria mari na bata Kibaki riria ari wathani-ini ni hinya muno ungiamuonire nginya agithie Crownch bara itakinyite kilomita 50 yathia Crownch ni minister thikũ ici president ura wekuo ona angiaka kioro gitarikite wega athia gwambo Crownch tari gwitu gwifara araunchite maita mana deputy president ne president na no gwacwe nginya umuthi uyu citire ciathira na muthenya uria kingire kuria Kirinyaga ni njui arawonire mai maria aranyua maracama mu 40 tondu tigu arendaga we mood yake ikoragwo yegwika campaign all through nayo thank you kirio kiu no kio gukurehera mucemio nayo twire kwanyu hihi nyere kuhuana atia campaign ici cia tene iria atongoria ingi kana ateti ingi twanjiriria tukiona makianjiriria magithi kuria muingi-ini magithi rimwe tukayona makiruguria tafarira muingi uraiga ino ti tafarira ya gikiro kia mutongoria uyu nurana tirahutia ukinyaniria no tungata kuri muingi thank you muno Kate ingenda kwaria na umireru ni gukorwo mutongoria wa bururi hari mwena uria wa Nyeri andu hetagwo Thaya Kagere na ni agwikoretwo kuu Tetu na maundu maria mari na kieha makiria ni ati ni kuona ati niwe wajirie siasa tene muno niwe wahambire ngari iguru kwambia kwanirira na siasa toguo muthuri muratagweta cianjirie immediately o riria kwanjirie uhoro wa kumenya uria munini wa mutongoria angituika wa kuingatwo hau niho siasa cianjiriirie cia bururi uyu miaka 2 kuma twathurana na undu uria uri kuo ni ati andu aria makoretwo makiumia ni wananchi na tariu ta kuria Kagwathi to ni guku rugoragio irathi na irathi nyanya na irathi icio ni cierega ninge kurugorio ihinda ringi ukeyuria irathi cia technical irathi nyanya ciakitwo block emwe ati ni igutuma president ekire ngari maguta na ndege na muthafara munene muno na maundu mothe marugame nigetha irugorio ugakiona tukoretwo tukika maundu maria makugeria kwikira ngumo nonete program ciretwo cia nyota ucio ni wira wa PS ya ndi muheta gitio Fikirini ni wira wake ari wa mbeu njithi no ukona president ari hau cabinet hakuhe othe ri ku magavana othe ni metwo wakorwo kiyuria atiriri mbeca ici nari koni ikorwo igiteithio ndungi ni uronire ha Kenyatta ati arwaru matire na gia kuria no mbeca ni turona cia maundu ta macio ukaigwa the deputy president ni athie handu ukona mbeca iria cia huthirwo kuhariria igongona riu rika ni mamilioni ma mbeca ingihuthikire thiini wa githomo mbeca ingiteithirie mbeu njithi maundu mangi mbeca ingihuthirirwo thiini wa mathibitari mbeca ingihuthirirwo gwaka barabara no kiria kiri kuo ni ati ni siasa no ihinda tondu ni irigikinyite riake ria gwikorwo agikirikia msafara wake gwiciria nikio arakihariria nigetha agikorwo akihariria gwicoka haria Sugoi
Thank you. Mwarario shene uge wa mushemi wa shira. Ne hamwe na munene Njuguna. No ihinda-inĩ rĩrĩ tũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩkwa nĩguo tũkĩigue nao mwena ũcio marauga atĩ na mwena ũno akĩigua gũkĩrwo atĩ ũteti nĩ wĩingĩrĩirwo no ũndũ ũmwe ũronekana na njĩra nene nĩ wanangi kuma kũrĩ atongoria arĩa mathurĩtwo. Ndio kana mwena ũrĩa waikwa nao makuga atĩa, no mbere ya tũthiĩte mwena ũcio nyambe ndambũre andũ matiganĩte arĩa maratwĩrorera ta Patrick Pato araiga aratwĩrorera kuma kũrĩa mwena wa Gĩthũrai na oho no ndĩrona andũ aingĩ marathiĩ na mbere gũtwĩrorera. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Ikua wa Boshi. Nĩ ngatho Kate Muthoni twakwamũkĩra twĩ mwena ũna twakwamũkĩra na njĩra njega. Na kĩũria kĩu woria no hoto gũkorwo na ithuĩ tũkĩambĩrĩria hau ha kũranio. Hihi nĩ ũteti wambĩrĩirie kana nĩ wastage nĩ gũtete tũrate kĩgĩna. Na ndakĩigua mwena ũcio makiuga rĩrĩa ũteti ũrathiĩ na mbere atongoria aingĩ marahũthĩra mbeca ici kwĩhũrĩra ndebe handũ ha gũkinyĩria motungata. Na niĩ mwena ũndĩkĩrĩ ona atongoria ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Diana Mũmbi nake nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na no mũteti kuma kũrĩa kũndũ ũgwĩtwo kaunti ya Nyĩrĩ, na ndĩkĩrĩ na mũciri Karori nake kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa maũndũ tũrakĩmonire makĩhanĩka ira. Reke twambĩrĩrie haha he Diana nĩgetha ũgeithie mwĩroreri no twĩre hihi kũrĩa umĩte maũndũ mahana atĩa, no gĩtwĩraga no gũtwĩra wĩyandĩkithia wa kura. Mbeũ njĩthĩ rĩrĩa maumĩrire makĩrũrũngana makiuga nĩ marenda gũcenjia bũrũri ũyũ, ũndũ ũcio nĩ maraũ exercise nĩ ũroneka gwakinya nĩ kũrĩa matũra-inĩ atĩ nĩ mareyumĩria kwĩyandĩkithia. Okay, thank you muno Ikua na Kate na Royal Media Services nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke ga gwĩkinyia gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Diana Mũmbi, nyumĩte kũrĩa Nyĩrĩ, Kieni constituency. Kwega no mbura na andũ nĩ marahanda na kũrĩra kũingĩ tondũ otoguo mwakĩigua kũrĩa studio makiuga ũteti wambĩrĩrie tene na mambĩrĩirie immediately after twarĩkia gũthurana. Ũguo rĩu wanji kũrĩrĩa rĩtwo thikũ igana cia mbere nĩ agũteithĩka, rĩu ambĩrĩirio ruo na mathĩna maingĩ, no nĩ tũrakĩhope atĩ the new regime ĩrĩa tũkũrehe nĩ gũkorwo ĩgĩteithia andũ aitũ na nĩ gũkorwo ĩkĩmagitĩra. Ikua hau hegie ũhoro wa woithia wa kuoya kura ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩrĩa twaumĩrire barabara, ona korwo mwanjĩtĩkĩria no ndĩmuonie kĩrema kĩho taumĩrĩte barabara, na no mbeũ njĩthĩ nĩ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte mũno no nĩ merumĩte kĩni, niĩ ndĩ ũmwe wa mbere, na tũkauga atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuoya kura, na tũkauga siri ni namba na tutakuwa kadi na tuko kadi no nĩ ngũmera mathiĩ na mbere na kwĩyumĩria na moe kura nĩgetha ihinda rĩu rĩakinya tutikana shindwo. Hihi arĩa mareyumĩria namba ĩhana atĩa? So far thĩinĩ wa ward yakwa nĩ ndĩrona we are somewhere at par, no mbeũ njĩthĩ matirĩ maraumĩra biũ, no ndĩmathaithe maumĩre biũ. Gwitũ tũrakinyia half ya andũ arĩa tũtangetete gũkorwo tũkĩyumĩria, tondũ ũngĩrora ta thĩinĩ wa Nyĩrĩ county tũrĩ aikari 500,000. Ũguo twarora ta mwena wa Kieni ndarora register kũrĩa kwa IBC mũiga ũrĩa kũhana, ndĩrerirwo andũ arĩa meyumĩrĩtie nĩ andũ 759. Ũguo tũkona bado kũrĩ ona mbeũ njĩthĩ marĩkĩtie secondary school, angĩ me college matarĩ marahota gũkorwo makĩyandĩkithia ta aikia a kura, no nĩ tũkwĩyumĩria na nĩ tũkuma mobilize na nĩ tũĩ magũkorwo makĩhota kuoya kura. Mateta marĩa tũkoretwo tũkĩigua haha na Kate maita maingĩ na rĩrĩa twĩna mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ gũtikoretwo na iceceni cia gũikĩria kana kwĩyandĩkithia kura, makiuga rĩngĩ cikũraya gũkinya kũu kwetha fare tigiti na nĩ mbeũ njĩthĩ. Ũmũthĩ ũkũhana atĩa? Hau no njuge it's true, ta rĩu ũngĩrora kũrĩa gwitũ mwena wa Kieni kũrĩa tũthiaga kuoera kura kana kũrĩa andũ marerwo mathi makoere kura nĩ kũndũ gwĩtagwo Mũiga. Ũngĩrwo ume kabaru ũthi Mũiga kũhũthĩra ciringi 300 na rĩngĩ ũgakora mbeũ njĩthĩ ũcio ndarĩ na fare ya gũthiĩ, noguo agakĩrekanĩrĩrio horo ũcio na akauga to ngina akĩoe kana agetha mũndũ ũngĩkĩmũtwara nĩgetha ahote gũkorwo akĩikia kura. No kaũndũ kau nĩ njũĩ karandirĩo no andũ aya me thĩinĩ wa thirikari, tondũ ũngĩrora ta member of parliament no ũbatiĩ gũkorwo agĩtũsukumĩra ũhoro ũcio nĩgetha kũrĩa IBC makorwo magĩkinya thĩinĩ wa ward, thĩinĩ wa polling station ciothe. Nĩ maraugire nĩ marekete interview last week na makauga nĩ allocate clerk pa polling stations, no tũtirĩ tũrona clerks acio makinyĩte. Na bado mobilization yao ta IBC
kana part of IBC na thirikari matire marahota kumihunjia wega na kuyumiria kuria muikari ari tondu riu muikari no igwa riu ni ahinyiririkire na ndari na uhoti wa kimuhuko ugwa rendo mukore haria mashinani haria dukaini haria ari kana polling station yake haria ari ugwo Mbeũ Njĩthĩ ni koretwo agiteta ni undu wa maundu macio na nie ta gwitukie ni no hoe mubunge na aria mabati gukorwo magikinyira uhoro ucio matutwarire clerks aria mabati gukorwo magitwoithia kura citu thini wa polling stations kana thini wa makanitha kana thini wa town centers nigetha tuhote gukorwo tuki access kura citu nigetha tukare kadi. Thank you muno Mobi. Reke twambe tuthie riu nake kwi mundu gwitwo Muciri Karori kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga nigetha nakuo utwire maundu maikarite atia kuo uteti ni wambitie kwiyumiria kana no wira muraruta tugietereire ihinda riria rikiagirire ria gukihura uteti. Mwana ikwa thengio muno njuge njito Muciri Karori bitu ni kuria Kirinyaga kuria kundu gitoko Faragwe egishugu nyambenge thie muikari wa Faragwe kundu gwito Kianyaga Rwambiti ndamene merorere muno njuge thaa ici ni hindi uteti urariribuka tondu ungirwa taru kuria gwitu Kirinyaga muthenya wa ira mwana ikwe ni turonire maundu reke ngurenge hanini nigetha tukorwo tugithondekerwo microphone iyo yaku he kaundu ireketie hanini nyambe njoke kwi Mubi muira uroreirwo Mubi ni ngwenda gugutindika hanini niuga IBC ndiri irahota gukinyaniria mathabu mari kana kuhunjiria andu nigetha makorwo magikinya na njira iri yagirire Darora mutaratara uyu wa Niko Carditon wa Mbeũ Njĩthĩ ni Mbeũ Njĩthĩ marahunjia nenda-ini inyu mwita Mbeũ Njĩthĩ ni atia mureka niguo gutigirira no kwa IBC ndikinyithitie makinya maria magirire niki inyu mureka tariu nie hakwa na Mbeũ Njĩthĩ aria ringi tugiciraga hamwe na aria tugeragia kugucia aria mekuria thini wa mashinani thini muno ni turageria kwira thirikari na kwira atongoria aria mareyumiria kuhura campaign kwa ndagika ici angikorwo ni Mbeũ Njĩthĩ itweta rirahota gukinya haria kuoya kura ri mutikima support na mbeca icio inyu muroka gwika campaign nacio onegwo mukimatware magicenjie kura ciao kana moe kura makorwo matai aikia akura na ngwiciria marora tondu maundu makirio na kaundu kao magibangite ringi marenda nigetha tutigaikona na large numbers na ringi ni marakienda ku delay maundu macio nigetha Mbeũ Njĩthĩ ndikana kioe mieke thini wa thirikari iroka ithuĩ ni twirumite kini na tukauga no tukuoya kura na no turatindika na ngwiciria ngirora social media ya Mbeũ Njĩthĩ nyingi aria twinao urakora andu othe makiuga niko kandi tariu ni umuthi kiroko giki ni mobilizate thini wa Facebook na kuria kungi guothe na kwira andu siri ni namba na tuchukue kura sababu tuko kadi no na thirikari ino yaigua uhoro wigie ati tuko kadi na yo irageria kuoyera kaundu kawe kagwandi guturehera niyo secretaries kana clerks aguka gutwithia kura no makadile to ni moyo uria mareka menda kamufango kao makipite secretary no kethe tutabe Mbeũ Njĩthĩ tukamera nturamona muno na ni tuku make sure ati gugikinyiria 2027 mweri wa kanana Mbeũ Njĩthĩ yothe ni gakorwo yoete kura na ni ithuĩ tugakorwo na itiria nyingi muno thini wa thirikari yo ingiroka ani ngatho ndakiigua ona inyu mukiri na itemi riria muratema mwiroreri njetikiria twambe tutengere kuria kuri mundu ugwitwo Mbugua kuma kuria kundu gugwitwo Narok na no tugucoka tuthi kuria Nyandarua tucemani na mwandiki witu ugwitwo Ngure nigetha tukorwo tukiigua uge wa aikari ya matura maya. Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na ta uguo watariria umuthi ndi matura-ini twi magumu guku ari Kinangofu kaunti ya Nyandarua tugikorwo tukiaraniria na aikari ya guku tuigue uge wao wegemainie na uria uteti uregariura na hihi marona uteti wa mwaka uyu ungi ugakorwo hana atia. Jitagwo Isaac Wainaina na muthenya umuthi no twende gucokeria ngatho atongoria aitu ni undu wa undu ucio uronekanire muthenya wa ira ati Uhuru na Gachagua me kindu kimwe undu ucio ni uratukenirie muno na turamenya ithuĩ ta twi kirima haria turi na ndĩrona uteti wa next year ni ugakorwo wina tofauti muno tondu wa mbere 2022 andu mari na mirugamo ya itiganite tariu Gachagua matianyitanĩire na mundu gwitwo Uhuru no riu me kindu kimwe ni turamenya riu kuria riu turorete nacio riu ni turetereire nigetha matuonie njira
tumenye riu kuria tugwika ati kuria tukurora. Hari tũrakwa njĩtagwo James wa Busheri na ndĩ mũikari wa Magumu ward na nĩ ndĩrarũya gĩtĩ kĩa MCA. Nĩ ndĩrenda kwarĩria andũ a gũkũ Magumu. Nĩ wega 2027 tũgĩthurana. Reke tũrore thure mũtongoria ũramenya wĩra ũrĩa arathurĩrwo, wĩra ũrĩa athi kũruta mbunge, maũndũ marĩa athi kũrũgamĩrĩra andũ a itũra rĩake nĩgetha tũgĩe na ũthii mwega wa na mbere wa itũra ritũ. Nĩ tũtige gũthurana na kũmenyana na ukabira kana na uria mundu amutongu kana muthini. Ni wega turugame wega tuthure mutongoria uramenya niki giatuma athurwo na athi gwika atia bunge niga tugie na maendeleo thiini wa itura ritu. Ucio niguo ukiri uge wa aikaria guku Magumu na tugucerwo matura mange bado tuthie na mbere gukigwa hihi muonere wao wa uteti mwaka twerekeire githurano-ini kinene ni uriku. Gwa kahinda gaka gucokeria Mwaro studio kuma guku itura ria Magumu Kinangofu kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Ngure. Nĩ thengio nĩ ndĩramunyita ndĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Narok na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrĩ taũni-inĩ yũĩkaine ta Oregure na gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok irathĩro na nderetĩ ĩrĩa mũrathiĩ nao na mbere ya ũhoro wa ũteti ũrĩa ũrathiĩ naguo na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, kuona ateti aingĩ nĩ manjĩtie ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ndĩrenda kũnyitanĩra na aikaria gũkũ matwĩre marona ũteti ũhana atĩa kwa ihinda rĩrĩ, kuona bũrũri nĩ ihinda rĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ateti makĩamba arĩa macagũrĩtwo makĩamba kũrutĩra Akenya wĩra. Hĩndĩ aingĩ nĩ manjĩtie ũteti na nĩ ndĩrenda kũnyitanĩra na aikaria gũkũ amwe atwĩre rĩtwa rĩake na atwĩre we urona ũteti ũhana atĩa. Steven Kimani gũkũ mahana wasiwasi mandu mothe gũkũ marona matarĩ na thayũ. Rio kwanza ina thĩna mũno kwanza kwĩ ithuĩ youth tondu no ithuĩ maroneka matũrũthĩtie kĩara kĩa mbere tondu ithuĩ twĩna kandi na nĩ ithuĩ tũngĩthondeka thirikari ĩyo ya rũciũ, no twĩna wasiwasi tondu kwĩna angĩ maratũmĩra chance itũ gũthũkia rĩtwa rĩa youth. Okay, reke tunyitanĩre na ũngĩ haha ũkuhĩrĩria haha ũtwĩre rĩtwa rĩaku no twĩre we tũrona siasa nĩ cianjĩrĩirie, we ũrona siasa ici hana. Okay, niĩ he marĩtwa njĩtagwo Regina wa Kimani na niĩ ũhoro wa siasa kwanjia tene nĩ kĩndũ ndĩrona kĩũru hanini tondu siasa ici kwanjia tene ciratũma nginya projects cianjĩrĩirio nĩ andũ a thirikari cikarũgama makanjia ũteti na manjia ũcio ũteti project icio ciarũgama inona rĩu next government ya GIA nĩyo ĩkwanjia na icio project gũkĩra mambe marĩkie wĩra wao nĩgetha manjia ũteti. Niĩ hau nĩho ndĩrona hena thĩna. We to ndona we mbeũ njĩthĩ kuguo ngĩamba kũhoya ateti matigane na ũhoro wa siasa mambe mekĩre andũ kĩrĩa maendeleo. Ningĩ ingiuga mambe marũgamie siasa thaa ici tondu bado mena kahinda ga siasa. Marĩkie kwanza ici project ciothe marĩkie project ici ciothe iria matarĩkĩtie alafu thutha ũcio manjie rĩu siasa. Na ũteti ũrona ũguo manjĩrĩirie rĩ nĩ ũrona tũngĩrehe ngahĩha bũrũri-inĩ kana mĩario ĩrĩa atongoria marakorwo makĩaria rĩ we ũkiuga atĩa? Niĩ kwanza mĩario ĩrĩa ĩratũmĩka nĩ ĩrarehe ngahĩha gatagatĩ-inĩ witũ ithuĩ ta yuthi tondu ĩratũma tũgakorwo na utengamano twakorwo na ngucanio ya mwena ũyũ na mwena ũyũ. Rĩu ĩyo ngucanio nĩ ĩgũtũma nginya haro yanjie na ti wega, koguo siasa ciambe cirũgame. Mau nĩ mawoni magu andũ gũkũ. Wacha wareke twarie na ũngĩ wa mũthia kuja utuo karibu na sisi tuambie jina yako na utuambie wewe tunaona siasa zinaanza mapema. Asanteni kwa majina, naitwa Julius Konyo, tumetoka saidi ya Orekule. Sisi kama vijana tunaona siasa, wasiana siasa, naomba vijana wenzangu wasiingie kwa siasa sana juu wanasiasa wanaharibu vijana, lakini nasema siasa siwaharibu sana. Wanasiasa pia wajaribu kuelekeza vijana kwa njia mzuri na ndio tutaendelea vizuri. Asanteni. Okay, asante sana. Muthano akigua uria aikaria guku kaunti-inĩ ya Narok makiria guku uria marauga kurumirira undu uyu wa ateti kwanjĩrĩria siasa gatene makiuga marenda ateti mambe marutire wira na metheme kwaria mĩario ĩngĩgayũkania a Kenya. Reke njokie Mwaro kũrĩ inyuĩ nĩgetha muthi na mbere na ndereti ĩno kuma guku kaunti-inĩ ya Narok. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua.
Ngatho wa Nyoike wa Mbugua mukire na mundu gwitwo Simon Gure kuma kaunti-ini ya Narok na kuria kaunti-ini ya Nyandarua ni undu wa woni na muikari wa kaunti ukigimaini na ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Reke tucoke hariwe riu ngwihoka maundu mothe ni mega nigetha tugithi na mbere utwire uteti uyu no ambitie tene na hihi ni urona ta hari handu uragitwarithia uthii wa na mbere ukauhurithia cenga handu ha ukorwo gitafanio na njira iri yagirire. Mbere nyambe njugire turakenire muno taikaria kure Kirinyaga muthenya wa ira kuni gwitu ni turonire mundu agwitwo President Uhuru Kenyatta manyitanite kana ria mbere meba mona mundu agwitwo Rigathi wa Gachagua na turakena muno tondu taikaria Kirinyaga tukoretwo tukiboya muno kana tukihoya mundu agwitwo Rigathi wa Gachagua na mundu agwitwo Uhuru wa Kenyatta manyitane no muthenya wa ira ona ngirora atongoria ara marari kuria andu magwitwo wa Murango na Gacheri na Mathenge ni barakenire muno tukona andu acio mokite pamwe na njuge mundu agwitwo President Ruto areshiragia ati kindu gigwitwo kirima ne gugiaturania ungirora mundu agwitwo Kidiki ndari na uge thiini wa Mount Kenya na nikio urona mundu agwitwo President Ruto areshiragia ati ona ige mundu agwitwo Kidiki ati kindu gitwo kirima nigigwatukana no njuge muthenya wa ira mundu agwitwo President Ruto ni aronire kuri arari ati ni aronire kirima ki pamwe tondu ni aronire mundu agwitwo President Uhuru Kenyatta na mundu agwitwo Rigathi wa Gachagua me pamwe kunjuge ati ungirora muno thiini wa kiama kia DCP kindu kiama kire ukorwo na ambunge ingi muno thiini wa Mount Kenya. The reason behind it ni undu wa riri ungirora kindu kiama gitwo kia UDA kiama gitwo kia UDA ungirora thiini wa Mount Kenya ni kirege ni wanaichi na nikio urona Ruto ndoka thiini wa Mount Kenya tene aikara banini au thiini wa Mount Kenya na still ungirora utena kura cia kirima unaenda gutuika president wena kura cia kirima ndungibota gukorwo kiwin githurano kiria kinene tondu kura cia kirima ni cia cagurire mundu agwitwo William Ruto ungiruta kura cia kirima thiini wa kuria cia thurire mundu agwitwo William Ruto ri ni kumaanisha mundu agwitwo William Ruto gutikona na kura 500,000 kana 800,000 tondu kirima ni kia mubere kura cia nyingi muno na nikio kia mubitukirie ta president kuni kumaanisha mundu enda gutuika president agegi no andu a Mount Kenya ni athira na nikio ithue ta aikaria a kirima tukoretwo na gikeno muno kuona ati andu ani marokire pamwe to tureciragia mangibetia moke mundu agwitwo Kidiki kule Meru akorwo na andu ake ri na mundu agwitwo Rigathi wa Gachagua akorwo na andu ake ri ni kumaanisha kura ici milioni 4 ikugayo maita meri no riu uporo ucio ni turonire muthenya wa ira uporo ucio ati tema mundu agwitwo Rigathi wa Gachagua ena uge munene muno thiini wa Mount Kenya again ungirora tena githurano giukorwo gika by election giukorwo gikwo kura ugwitwo Nyandarua nyamu iyo ndirekire wega muno to ni ukorwo igithima binya wandu a marieri mundu agwitwo Rigathi wa Gachagua na mundu agwitwo Kidiki tungikarora githurano kiu kone by election yo yekwo ni tukamenya ni wena uge munene no ni tuonete thirikari ino ya mundu agwitwo President William Ruto yatwereire maundu mari maingi muno twera kwa ati ni tugekero pesa mibuko thaici rongithi mundu agwitwo Wanjiku kure gicagi no kurira ararira kindu gigwitwo Shaka na nici no twira iraruta kindu gigwitwo okoni uri mira twera murimu wa moya kura mucere ati ni akaguragirwo mucere wake wegari ungithi kundu kuno kiriro no next year tugakorwo tukirora mundu tukarora okoni mundu agwitwo okoni mundu arenda giti MP tukamutwiria na nda kwirira bo ringi kwira atire bona ikua gutire bindi mundu ari akoroni araya ene kana gutire bindi kuri kwa korwo mundu ati ni athi kuiya mbea cia muingi mundu ucio no nginyu korwo kwao ni athiete akaija gacui kana imba mundu ucio no nginyu korwo ni athiete akaija irio cia mundu ikua gucuku akaria ko muici abagiririe ro monini ko thirikari no to yurite mici na ndigikara ngiuga thirikari yurite mici mitheri tondu korwo tani tigwa mundu agwitwo munene bana kiuga atiriri ati budget ya kindu gigwitwo obisi ya deputy president mateke mekire mbeca thiini wa SHA matebe mekire mbeca thiini wa okoroni kuthondeka economy ya bururi no ungirora turari gwatiriri icio pesa iratwaro kure state house ciake Wanjiku ri ararira ria murimu wa moya kure ararira ni undu wa mathina maria kuretwo makwa nginya indo cia kurima kuno nyende kuga atiriri mundu egwitwo President William Ruto 2027 ni one term ono ngithikiria kila pahali reke ambe ngwira mbona ikua ukorwo ni twabotete kuthura President Ruto ri 2022 ri na thaa ici ungirora Baruya imwe na witu ungirora Ikamba imwe na witu kure ile ngiri nyari tugakorwo na kura milioni kura ile milioni nyari tugakorwo na kura milioni 10 na kitu ko mundu egwitwo President Ruto ri thabo tige mbona ikua mundu egwitwo President Ruto ri akainuka thaigire cia kiroko na ndakwira ma
tukamwirukia thaigiri tondu ungirona ri okoni kiri mari Mount Kenya ri mirore wone kura cio milioni 4 thi campaign wikire milioni 2 thi ucoke uthi kundu gitamparu wikire milioni 1 na kindu ucoke utaranirie cia cost tondu cost ni cousins aitu ena kiugo cousins turabuthira cost they are our cousins so meaning wako paini kura icio ri mundu egwitwo ure turanengera presidential candidate thini wa opposition ri agakorwo na kura milioni 10 tondu President William Ruto ni aremetwo ni wira tukarigwa atira tondu agitwira ni muthomu atulire na PhD tukarigwa atiri kaithomo igithia guthomo kya muthemba uriku muthenya wa ire twaigura mundu egwitwo President Uhuru akiuga atiriri ati thini wa buru witu twina politician yaingi no tutire na tongoria which is true tondu ngirona ri mundu egwitwo President Ruto turone ena kindu gigwitwo PhD no twacoka thini wa leadership ndari na leadership na kenguria atiriri ina ni uthiete wega tuga utatini wa jitie tene ndirenda wambe utuhe max nginyagia hau tutigiti mieri iyo 10 na kindu ya gukorwo tukiingira githurano kana kwambirĩria campaign cia mwaka ukite ndenda atongoria iria twinao wambe umahe max hari igana rimwe na warikie kumahe max kuringana na wira uria marutite matũra-ini ucoke unjire president akoretwo akiuga aria maramunyururia na aria maracindana nake matire na kioneki matire na mawoni matire na ki inywe muramo poso ni kiu kieru murerera muikari atiriri bona ikua max rating ngira thirikari ino ya Kenya kwisha government ni 6% na hizo 6% ri ni sa ikagira mothe rucie gathuka so ungirora percentage ya thirikari ino yere ira ndo maundu mari yanagira ndo heaven kure President Ruto thaa icio na angiuga kaundu kamwe achievete thini wa Mount Kenya ndangiuga ni kariku thire twatige twathondekerwo kindu gitwo barabara ni mundu gwitwo Uhuru Kenyatta nige turamukenerera ni twagire twathondekerwo maundu maingi muno thini wa Mount Kenya bara tuonaga okorwo ni mucere wa moya waguragwo wega bindi ya mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta no thaa ici maundu maria Ruto eragira anduri gatire kaundu na kama tungiuga ekite mucere wathiuka ruto nanja ukaretwo moya indo ingi cikaretwo nanja muri nginya wa igwa atagurirwo igwa sukari kwa nanja ukaretwo thini wa buru witu wa Kenya meaning thirikari no percentage ya Kenya kwisha government ino ri kindu kiria achievete ni 6% it is almost 2% tutingiuga kaundu na kama achievete mbona igwetha mbotige ngwire again si unaona venye sasa President William Ruto aliambia watu twesiragia athiaga ukirona mundu cine nyibeti muno nginya gioka guku enyibetie muno okaga akina aturimbo twari twega muno twari twa kugoca Ngai etwite no wa kanitha ungirura kaundu mundu maria okira gitwingiria box na mori ni ta uria we muthuri ungithi wingirie kaire tu box kate kumenya we waku nduri kaire kanyumba ga kugatwara no President Ruto okire enyibetie ategituga ni mwega kure turi ithui agetuaga ati mundu gwito wa bonda bonda mbete twara gwatire tono ndakirugamite na unda that time ndari gwamite kurugwito kure Faragwi MCA twara gwatiriri ati andu ari othe mekugwa thini wa githurano kiu gia 2022 ri andu ari othe mekugwa thini wa githurano gia 2022 ri andu acio ni makorwo makethero mawira thini wa State House kana thini wa kundu kungi ungirora gutirika undu na andu thimera gwatiriri State House ni magoka umuthi tageria uthinaga tuthi hala State House wone ka tori thathi ukuringo twiragwo mama mboga ni agakorwo agi control State House mama mboga ucio tani akuhiriria hala hegwetwo State House wone no rithathi thirikari ni koretwo nginya kuraga andu nikitira me 6% ciana ikoragwo taru ciana thakame raititwo ni thirikari ino ni thakame nyingi muno na tonire gatheti yo muthe yandikite ati andu acio ni megokorwo makiro mbeca icio na mangire bori ku kindu kiiganite mbeca gukira muoyo ciana ni cirakuire igite atu magite andu wao ko ni kumaanisha atirire thirikari ino tu ina ya mundu gwetwo William Ruto ri gutirika undu na kama tungiuga achievete tiko kuraga ciana tiko o shisha kwa kuruta wira tiga maundu maria tuonete matari mega thini wa thirikari ino ageni kaundu kangi wakorwo kinjuria thini ithui ta opposition to ni ndimwe na opposition ndirarega ni ndimwe na wa DCP na ndirogomana kiama kia DCP kura gwetwo Faragwi njuge atiriri kandu kara ithui ta opposition turapurani gwikari ni kaundu gaka thirikari ino mundu gwetwo our former deputy president Rigathi wa Gachagua atwirire
nyamu ino gwetwo SHA agoka apya meberi tondu ikoretwo mathina matheri oke meberi acoki NHIF iri arutagira andu mawira mega okondi kindu gigwitwo riri gigwitwo nyamu ino etagwo Linda Mama ni eberirio taru mwa mutumia akigia mwana no nginya abuthire nyamu ino itanaruta wira ino anganici ino itanaruta wira nyamu ici twareheirwo itanaruta wira thiino insurance ici itanaruta wira thiino wa mathibitari nyamu iyo ni eberirie indo cigwitwo ni maundu maingi mundu egwitwo President William Ruto eberirie thiino wa buru witũ wa Kenya tondu maundu macio mothe nĩmateithagia Wanjiku ko njuge kaundu ka mbere ndi twagweta twaugwo horo wa SHA tumicenjie yuke NHIF okorwo ni kindu gigwitwo urauga hane agikira andu mibuko mbeca mibuko ri mundu egwitwo Rigathi wa Gachagua our kingpin kana our people's president tumwitaga our people's president tondu ucio ni mundu ure tui ta mutongori witu mundu na maga point nyambe gutinie njoke jole nyume ja ure tukwaleje kidogo mundu na maga point ucio ni tukonorije kura ciake okorwo ni mundu egwitwo Rigathi wa Gachagua mauga niwe tukathura president ucio niwe tukaoneria kura citu ciothe na nyambe ngwire opposition ikindu kimwe ungirora andu mareciria ati mundu egwitwo Matiang'i mundu egwitwo Rigathi wa Gachagua mundu egwitwo Martha Karua na aria angi Eugene Wamalwa Kalonzo mareciria ati ni gwakorwo na mbara na kiambe ngwire bwana ikua siasa ni game of numbers is a game of numbers reke ngorikirie it is a game of numbers tondu riri one ungirora mundu egwitwo Matiang'i kura ciake ni 800 let's talk ukabe mundu egwitwo Rigathi wa Gachagua our kingpin ena kura milioni cigana ko turathi thini wa siasa science of politics is numbers ko ithui tungi request ne ngoka nigetha tukorwo tukirora riu mathabu mau nigetha tukorwo tugicokerera tukiroraga uteti hari uratwerekeria ndirona ukenda kuga kaundu no kiugaga ona ni ngwenda uhe performance iri ekoretwo kuo na tondu murenda mehere hihi niki kiu kingi muroka nakio thank you muno ikua itana he thirikari irera tutungata muthenya wa muthe performance ni ngwenda kwamba gucoka haha he bwana Kariuki wa kuma kuria Baragwe kuria Kirinyaga tutirarega ona ithu thini wa opposition ithu tambe ujithi no ni ndaigwa handu renda gutucokia haria hakuga ati tukonoreria kura citu he mundu hakuga ati tuga trust mundu hakuga tugathina kia makena riu ndi ndona direction area uratutwara weta mutongoria ithu tutambe ujithi tukiuga tukue kadi kana tukimobilize andu na fururi tuwe kura na gucenjia fururi yo na kurehe the new regime tutiraũrehe na political parties tondu kiama kia last time kana 2022 election nikio gitukinyetie haha na nikio rateta ukaigwa to kumbuka ngwire umuthi na ni ngwenda ucenjie meciria o hanini ni ndakurekereria waje na waria ndagika ithatu tukirite hana twagweterera na muthenya wa umuthi tugire ni gucira uhoro wige ndama cia 2027 tondu niguo turi na ihotororete ni no nyende gukurunga hanini mutongoria ngwire ati muthenya wa umuthi thini wa Kirinyaga mugiuga ati andu othe a Kirinyaga barore kiama kina ningi ni mwakorogocania matumbe ningi okiondoine kimwe riu ningi ni makua riu ningi 2020 no listen to me kidogo tu ningi twakinya riu ningi haria 2028 ningi gatagati ningi muge ningi kiama kiria ni kiratwikire ona ni no nyende kwira a Kenya itu na njire Wanjiku na mwiroreri wa Inolo TV haria ratwirorera kundu guothe ati rita riri na bewo jithi ni ratongoria na kugo guo tutikarore political parties tutikarore ateti let us look at leaders aria magitongoria fururi uyu aria magirugama na fururi uyu me myself nyumete kuria Kabaru na ndiratindire na andu a Kabaru muthenya wa ira he mwanake urakwiriire kuria mwena wa Dubai na thirikari iria ekuo thini wa county ya Nyeri mwanake ucio arendagwo milioni 2 nigetha mwiri wake hote gukorwo gukinya guko athiete to ndari na wira na ni atungataga ni supportaga thirikari iyo ya UDA iyo rauga yari na ni we wari wa thirikari iyo tondu ramihura ni ndari wa ODM ndari wa opposition that time na nikio ritarire turamwira mutigate Wanjiku mutigate a Kenya itu tell them the truth ni marori atongoria political parties ni gutute reke tukinya wauga tutigathie na kiama tuthie na mundu individual haya cokia na second tigire ni getha twambe ndenda kuga atiriri ungithi kura campaign ri meke makiao kira makoma matrustite ungithi campaign Kalonzo ni akona Wiper no Wiper ina makiria ma miaka 15
ithuragwo ungithi kule kundu gugwitwo kule Nyanza ri ni makona kiama kia ODM ithu andu mauti Kenya twokiro tokera itairo kama kangi gakuma kundu kungi tutikona gakari gaitu na niki mundu gwitwo likathiwa Gachagua araugire atiriri reke tukorwo na gakari gaitu gaguthi nako na niki turathondekirwo kindu gwitwo DCP reke ngurekerie mundu atwikire atiriri mundu ariuma na kule Nyanza agoka akaingira thiini wa mauti Kenya ore kwenda na niki turathondekire rugiri no twathondekire rugiri ndirenda twambe tuikirie no tugikageria mwiroreri mundu gwitwo Diana Mumbi arauga tutigathi na kiama turore mutongoria nake mundu gwitwo Muciri ni ukumihe twacoka Muciri nake arauga undu umwe ati twathire na kiama kiene no reke twambe tuikirie ni tugucokeria tukwamba guthi gwikite nigetha ningi twacoka haha tutuithanie cira na we mwiroreri uratwirorera ututuithanirie cira kuhitukira namba itu ya 2288 na mitambo yothe ya kuria YouTube. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia Sisters kwa Convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kwenye katani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hito gukoro wonaga uri undu muritu muno kuigira na ngari njeru aca ni undu muhuthu muno riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyereria kiroto giaku gia kuigira na ngari iria wiriragiria urabatara gukoro uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukoro usivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda na ithwe tukinyereria kiroto giaku gia kuigira na ngari njeru chwa hatari na stress ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motors Sacco ndugeterere kuiga besha itekuigana ambiriria rwendo rwaku umuthi tusherere Kiambu Road Ridgeways opposite Total Petrol Station kana utuhurire thimu kuhetukira 0709 888 333. Dial *811*401# to get T0. Tiga kwandika arare muthamaki wa Yahudi ni kuga araugaga Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa ondiganeirie niki ciakinya thaa 9 gukigia na githingithia naguo bururi wothe ukiyura nduma nakio gitama kia hekaru gigiatuka Juma theru tugathie na inyue icora ria njira ya mutharaba nakio kiumia kia iriukiro tukanyitanira na etekia kuma kanitha-ini wa All Saints Cathedral Nairobi. Kare kerani gorike wa maka ina nethe yakwa na jidagwa rani umaitora ria baria Prince ari umwe hari mamilioni na kuongerera ari ndagitari munene thiini wa tauni wekireire arwaru akikuri maundu mothe weri ni wona ngari yakwa munene maratathi undu ngere unie ndire munene ndi ndagitari
Nitwacokereria mwiroreri tuthie na mbere na ndereti itu ya umuthi kuria turamurika kwarira ndama cia mwaka wa 2027 no mbere ya tumurikite huko studio twabe tumurike kuria kaunti-ini ya Mombatha kuria mwandiki wa mohoro ehandite cemba guturehera uge wa aikari a Mombasa. Mandi mwaroni waku. Thengio na ngatho nyingi muno ni ndirakunyita na njira njega ndi guku mwena wa gicwa-ini kaunti ino ya Mombatha na umuthi thiini wa uge waku tukirora maundu megie ngariuko ya giuteti tugukorwo ona tukiigua uge wa aikari guku na muno makiria njitikiria nigetha tukirore ona andu aria mena mawathe tondu ona no magikoragwo na uge maundu-ini megie uteti tukiigwe nao makiuga marakiuga atia kana uge wao ni uriku iguru rigie ngariuko ya giuteti iria turakiona igithii na mbere guku bururi-ini ugutwira ritwa riaku ugicokia ugitwire we hihi ngariuko ya giuteti uramiona atia guku bururi-ini? Hamari twajitagwo Francis murimi wa miano na kuringana na ndorara ngariuko ya miena ya kiuteti ni ndirona maundu ntamarathi magicenjagia na ndiona Kenya tandu mathiete makihingũkaga maitho tondu riu ngirora ta riu muthenya wa ira turonire mathiko-ini ndona mutongoria uria wiriga kurita President Uhuru akiaria na njira ingi ya mwanya na ona ho tugacoka tukona ta riu uria ndirona atongoria thaa ici irimu iria irari kuo ni ta iranyihanyiha na ngono ratha mathe manyitanite ta tungikorwo no theri mwaka uroka wa 2027 na gacoka ngona uguo teti urathi mangithi macokaniriire mage kurumana na makorwo ringi mekunyitana urumwe ngona ta tungikorwo twi handu hega na o ringi matikariganirwo ni andu aria matigite thutha riu no nginya tukorwo twina ugaruruku mwega na ringi inyuĩ mwe ta andu aria mena mawathe hihi murona uteti uyu kai uguturoria nako muno makiria mwena wanyu? Kuringana na turona rimwe ni turona magiuka hakuhi na ithuĩ twina mawathe no rimwe njira iria maroka nayo ndikameguka turia mokaga tene tondu rimwe mokaga magoka matuhumbite thumbi wega magacoka ringi maingira ite-ini makora no thaa ici ndona magiuka hakuhi tutaira ni ndironire Mombatha ni turahinguririe uhoro wa kuregister kuoya kandi na uria ndironire magika ndironire mena mubango mwega muno tondu marambiriria guku macinani gutiri mundu ukegwatia ati ndari na kura ona Gen Z thaa ici ni ndironire mena wirutiri muingi muno wa kwenda gukorwo makioya kura nikio tuone hihi kana magakorwo na urumwe wa kuga ni magathie gucagura mutongoria matie gucagura na ringi tukirikiriria ri urona ngariuko ino kana uteti uri ukoretwo githii na mbere inyuĩ mwe ta andu aria mena mawathe murona ukimuhutia na njira hana atia? Oira matutire turahutio wega uria tukorwo magiturora kuringana na ciiraniro iria makoretwo magitwiranira tondu riu ngirora itura ria Mombatha ni tweritwo ni gugakorwo kwina disability law na kuma miaka iyo yothe ndiri ya saino riu tuheagwo mihoko tukerwo ni gugakorwo kwina indo njega riu turahoya Ngai hindi no Gen Z ma register na twakorwo twina kandi ithuothe turona ta tungihota gucenjia tuthure mutongoria tutie gucure tukorwo tutari na ateti. Ari twajitagwo James Karanja na ndi umwe wa tongoria aria mandu aria me mawathe haha guku gicwa-ini twagirire gukorwo tugicagura mutongoria ti muteti tondu ateti aingi ni mari ciiraniro muno na ni mari kanua na rurimi rwega muno rukoragwo ruhakitwo uki no hakinya ni kurutira andu wira magakorwo matiratutira wira na mbeca iria mararihwo nacio ni ithuĩ turutite ni ithuĩ mabosi yao aingi ateti makoragwo makirora miena yao interest ciao nicio makoragwo makiiga mbere handu ha kurora kiria kirahinyiriria muno muingi no this time andu ni merutire muno nginya mashirika ma human rights magakorwo ni mara ma civil society ni mara fundithia muingi biu uhoro wa ku put atongoria on toes nigetha gutuike hari manifesto ciao ni mara zigatia makiria ni mara mairira makiria uhoro wa benefit kuri muingi. Thengio na ngatho nyingi ucio ni uge wa amwe a aikari a kaunti ino ya Mombatha guku gicwa-ini muno makiria umuthi twakirora uge wa andu aria magikoragwo na mawathe tondu ni magikoragwo makiriganirwo muno ni maundu-ini makingi uteti na marakiuga ni maharia tukierekeire maundu ni megugikorwo macenjetie muno gungikakiuga gukinye ni mwaka-ini wa 2027. Thengio ndire na mangi gucokia mwaro na kuria studio andu-ini ha Inoro TV kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombatha nie njitagwo Francis Madi. Thegio muno Francis Madi ni gutorehera uge wa aikari amwe nocio wa gicwa-ini na tugithi na mbere na ndereti itu mwiroreri muthi turariria ciigie kwarira ndama cia mwaka wa 2027 no tugithia na mbere ndenda gutambura wa muratha Faith araiga aratirore kuria mwena wa Gulf na renda geithiria andu othe me kuria mwena wa Nyandarua Turasha na oho Magimso araiga aratirora Ekeno ageithiria ciari yake mekirogo Murang'a tugithi na mbere na ndereti itu munene tuguka kurwe
mbere ya tuthiete buriki muno ria waigua ni tugwite kwina ndereti hiu igi ciama na tukirora gitaru kia Mount Kenya toria majiririe ndereti ino we kuringana nawe uge waku rona ta gitaru giki gigwitiria ndamaini cia 2027 irina turi na ciama nyingi gitaru-ini kana kuri na kiama kimwe kiria andu makuhuthira gwitetera mabataro mao. Thank you muno. Weakness itu nene muno ingiuka riria tungithie na ciama nyingi thiini woteti-ini na igiaga gutuviva igana kwa igana tondu igukorwo iraithi muno tuthure atongoria na ciama nyingi tugikinya kuria bunge tondu gwite nginya Moses Kuria akiuga kuri ateti megukinya kuo magurike mbeca no tungithie twi block kiama kimwe-ini igukorwo ikihuthia mikire ya siasa citu na ikorwo ikinyitania kicigira gitu toria ODM inyitanitie Nyanza toria Kalonzo anyitanitie Ikamba-ini for over 15 years makoretwo makinegotiate me block no ungirora gwitu na niyo kadi renda gutumika before 2027 ati tugayanio maita meri niguo ikorwo iraithi tugikinya kuria mbere tondu Moses Kuria no aragwetire kadi na nagire wega muno aramegweta mbere tugikinya kuria bunge igakorwo iraithi ku negotiate atongoria maguru tondu gutiro executive igika legislature igirega uguo ne makomera ithi ku influence na bia kana na maundu magire tukithirikari no ni maundu ma gubanga na mbeca na kuheana mbeca niguo magure atongoria. However thini wa ira he maundu maingi muno mara shiftire dynamics ingi muno ira shiftire na undu umwe urangenirie ni ati mutongoria witu Rigathi wa Gachagua hamwe na Uhuru maragwetire kaundu ga gucagura atongoria no ti ateti andu mangithie kwaria ndereti ya issue based ira cirahutia mwananchi wa kawaida na tondu niraigwa ikua ne kugwetete kaundu oria ati thirikari no ingithie gwika atia ri alternative uria ingika kana ingigovern tofauti ri ni ingiurio hakwa turenda gucokia dignity ya bururi uyu witu wa Kenya andu matingiuragwo ta nguku kana mathenjagwo ta nguku na tugage twina thirikari andu matingithiaga thibitari tondu tukorwo macinani tuthiaga gwika harambe cia thibitari na andu arĩa ingĩ cikoragwo kuo tuge twina dignity ya bururi uyu witu nitugucokia kindu ta NHIF leader mame cokio maundu mathina mbere uria mathiaga na mbere kama kawaida also ungirora in a global way maundu maria mekaga guku gitu thiini wa bururi uyu witu economically ti undu viable kuguraga end product indo kuma nanja tugacire bururi uyu witu ningi gakinya kuria tondu ndina uteti-ini ndiraingira nigetha giturwa kia minister niguo hote ku influence maundu ate indo no ciumage bururi wa nanja ciro material cigoka guku gwitu anake itu mana mena farandu agutinda magitetwo muthenya majio kuonerwo mawira no taru ungirora nduthie kiuma nanja kiuma India yukaga nduthie ngima kava ya thimu kiuma na guku nja yukaga kava ya thimu handu atureherwo material tuonere anake aitu mawira tondu thiini wa bururi thiini wa 2027 nginya 2032 okorwo tutigwetha new governance na ikorwo ira governor issue based ti agwikaga siasa ni tukuona thina muingi muno undu wa keri mutongoria we kuo thaici uyu wa cagurirwo ni Kacungu ta deputy president wake ira kuria Meru ni aragwetire kaundu ka goro muno arauga nginya giturwa kia DP ni ona ndakunengerwo turite tugite uguo ni mutindike ekona-ini turauga mundu wothe urenda guka DCP tondu niguo turona erekeire guka kana thiini wa kiama kiria kinene gigucokania atongoria itu ni turamu welcome onake enda guka oke no oka mamenye tukumaheira wa riko kurugaga cai twethe utongoria ungi mweru ungitongoria kundu kuwitu na njira ifanye thengi murariacio ni uge wa munene Njuguna na hindi ndire tugiuka kurwe mucemi ona tukirora cingi uteti kwi andu mareyuria iyo na tugibanga ndama cia mwaka wa 2027 atongoria a mungethaniro kwina ciama itiganite atongoria hau kabere haria turorete ni andu urona ta mangiota kurutithania wira hamwe na mahote kuiguithania na gutwara kioneki ya gutetera muingi mari hamwe tondu ni ciama ngurani. Thengi muno Kate ni kiuria kiu ni tukoretwo na ciuria icio maita maingi na andu ukaigua makiuga ona ndaigua studio mwena uri ungi makiuga ni wega gukorwo na ciama nyingi no ingienda guteterithia ni gukorwo ndikiri member wa kiama kia DCP na ni ngoretwo ho kuma riria twanjirie guthondeka kiama kiu undu uria wori andu aingi kiria kiratuma makoma magiciria twagire gukorwo na ciama nyingi niki makwira kaundu kamwe tutirona ta ugakorwo na waragania thiini wa kiama kiu na no nyende kuga ati
mutongoria wa kiama giki kia DCP Honorable Rigathi wa Gachagua ni augite maita matangitarika ati ni gwakorwo na waragania no ngienda gwitikia kana gwakorwo na waragania ni tuonete ithurano iria irari ku cia by election na ni uronire kinya mbeũ njĩthĩ kiheo kanya ga kurugamia andu ao na magatuika guthurwo koguo ingititiriria na njuge ni gwakorwo na waragania to nikio andu aingi marakorwo magitigira makauga tugakorwo na ciama nyingi njoke ndimaririkanie gutiagaga gathina haha na haria na mbogo itituraga ni kwendana no ituraga irianire kana igitanire na nikio cionaga iturite hamwe koguo angikorwo ni tukwenda ithuĩ tugakorwo turi tuginyita maundu maria turakorwo tukiririria no kinya tuko hamwe mutongoria ni akwa kigweta ha munene ati auga uhoro wa ODM ni miaka 20 na mari na bunge 60 na kindu na matikinyete 70 no andu acio ni mararugamia thirikari na makauga ithuĩ turenda giti kia deputy president na magathikiririo warora kiama ta kia Wiper makoragwo kuria mostly ikamba-ini ukona ni makao magitua itua riao waingira haha bunge tari ira ndakwira kurai na supplementary budget gwacirwo ndaika ya muico iguaga gwatuika murugamo wa kiama ni uyu kana the study ya party nino ati ni tukuhetukia muswada uyu kana ni tukugwithia muswada uyu koguo ingiuga twina kiama kimwe na tukorwo turi aingĩ ni tukuhota gukorwo tugiteta na tugakorwo tugiteithika ungirora mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua hindi iria aingatagwo andu a Nyeri County abunge aria marugamire nake no mubunge umwe wa Mukurweini abunge acia giothe atano ni masainiria tukiwa kuingatwo ukeyuria atiri iko ni marugamire nake tuthie Nyandarua taguo tuthie Kirinyaga taguo tuthie Murang'a taguo tuthie Laikipia taguo ni kuga ona mangiendire matingihotire kumweheria no tondu aya nao kiama already kiria kiharia kia UDA already mari na murugamo wao na magikirwo no kinya mugisaine na matuike aguthie na magikiheo kanyamo karia makiheirwo mbeca nigetha maituike agusaina tuge ithuĩ DCP ni gugukorwo na waragania na kaundu karia kangi na ni wiguite akiuga tutikwenda tugege tutikwenda kunda ngotume nikio uraigwa gukirwo tukwenda atongoria andu mangirugama na ruriri andu matangĩendia ruriri mbeca igĩrĩ andu matahana Judas makunyanire ruriri naya thengio mucemi na turio hau mbere atuthiete kuri ikua no nyende ututharirie hihi kwanyu mihango ya kwandikithia aikia akura ni iyukitio kana andu ni mareyumiria andu ethi ku matura-ini ni maramenya fata wa kwiyumiria na kwa njira ya kwiyandikithia thengio muno Kate uhoro wa kwiyandikithia kwa mbeũ njĩthĩ no anjirie kana kwiyandikithia gwa aikia akura na andu kugarura kura ni kwanjirie Jumatatu na twanjirie kuria Jumatatu ndari station ya Wamagana coka ngethie station itagwo ya Gacatha ngicoka ngiambata kuria Dedan Kimathi na no njuge mbeũ njĩthĩ ni maraumira wega na tuge matikinyete haria tungikorwo tukiuga ati ni makinyete kiwango kingitukenia na ngoretwo ngimobilize ona ndarikia guku ni ngucoka mwena wa kuria Nyeri nigetha thie kuria ithe Kahuno kuria Tetu gwitu nigetha tukorwo tugitindikiriria mbeũ njĩthĩ thiini wa Tetu turenda kwandikithia andu 11,400 iyo ni target iria iri ku thiini wa Tetu koguo ni ingira mbeũ njĩthĩ ihinda ni riri tutikanajie kwirira tukiugaga ati kaba tungiekire ona koguo tuo ihinda riri tuyandikithia na mundu wothe atigirire angikorwo woete kura kundu kungi na hari uri ni uthamite ni wega woe kura hau nigetha ugatigira no ikia kura nigetha by thaa ithatu uhoro uyu uraigua ona thaa igiri gikinya muthuri uyu akorwo ari haria Sugoi thenge Muchebi na munene we kwa Nyandarua maundu mahuana ati andu ethi ni manjiririe kuiyukia mihango ino ya kwiyumiria kwiyandikithia ni kurathie na mbere mibango yo no twina wira wa ma andu aya me thirikari ni matingienda andu ingi maregister to ne maramenya andu othe mara register ni ya one term uwenda menya gutiri initiative magio ya serious ya ku make sure andu mara register na kitu gioka kuria gwitu ni ndietagwo munene wa Njuguna ni ana kaya nini njitagwo Jesse Soba ni ndu wa kunyitirira programs cia iria ci kuria macindano gwitu cirabatara andu soba na maybe mundu ena mathina ma addiction ni undu wothe ni ngoro ngemanyitirira at the same time tondu tuna andu anini thaici ni mekwenda pia kunyitiriro na maheo education ya civic education ya nikigitumaga andu moe kura na maybe ira cikagio ndina initiative ndenda kwanjiriria ya ku make sure gutire higatu gutiga gwitu ritari overturned to make sure andu othe ni ma register ni matuika othe chagura na 2027
the same thirikari no nä ĩraria mĩario mĩnungu mũno tondũ ndĩraiguĩte nginya mũndũ ũngĩ akiuga atĩ ndũngĩhota kwĩrangi ũkĩwĩ cama nĩguo ĩgĩcenjie mĩtugo yayo kũu nĩkuo merekeire maratũnũnũrĩkĩra ũguo tondũ nĩ maramenya nĩ marĩte makahũna no ti mũingĩ ũteithĩkĩte. And on the same ũgakora Wanjikũ ena kĩũria kĩnene mũno areyũria hĩndĩ ĩrĩa mokaga magatwĩra atĩ maikarĩte thirikari-inĩ nĩguo makorwo magĩtũtahĩra indo. Mũthenya ũngĩ ndĩramoretie mataga indo ici tondũ makiuga nĩ gũkama marakama nĩguo tondũ maugaga kamagwere njoku kaĩ maragĩkamĩra thĩ kaĩ maragĩkama gatume tondũ gũtigĩ gũtũrakinyĩra tukinyĩra kũrĩa gwitũ macinani nĩ gũtũconora maratũconora na gũtũhe ndeto citarĩ na maana o yothe no twatigia o mwaka ũmwe maũndũ mamwe tũcenjie. Thank you muno munene mwirareri ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ ikua no tũgĩthiaga Ndambũre Jane Muthoni wa Macharia aratwĩrora kũrĩa Kĩamũri Gaturi marĩ hamwe na mwari wake etagwo Mary Hector nake Maina Gathoni wa Nairobi arenda kũgeithia Mary wa ngari Uthaya Kĩhũri. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũthiĩ mwena ũrĩa kũrĩ ikua. Ane gatho okiti nitwakorwo tugitwara nawe na njira njega. Ndirakena mundu ugwitwo Beth Mwangi guku kwa YouTube arakiuga hatuangalii chama tunaangalia good leader. Mundu ugwitwo Yvonne Jack na akakuga salimia Dr. Mushemi na watuambie what are they doing to ensure that 2027 doesn't turn like 2007. Dekenya bejoke thutha hanini tondũ ndacemania na ndũmĩrĩri haha na yaringana na ĩrĩa yaku ya mbeũ njĩthĩ mũbango wanyu nĩ ũrĩkũ okorwo mũtikwenda kĩama? Okay, thank you muno ikua tutiugĩte handũ tutirenda kĩama tugĩte tutirenda thĩinĩ wa political parties na mũngĩrora like 2022 kwarĩ na kĩama kĩarĩ popular mũno gĩetagwo UDA, kwarĩ na kĩama kĩngĩ kĩarĩ popular mũno gĩetagwo Jubilee na ciama icio ingĩ kwarĩ na kĩama kĩa the New Democrats kia Ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge, kwarĩ na kĩama kĩa mũthuri wetagwo Kĩũnjũrĩ na kwarĩ na kĩama kĩngĩ kĩa Moses Kuria na Tujibebe. Na ciama icio ciothe gũtirĩ kĩama gĩtarutire mũtongoria. Na Jubilee rĩrĩa yatuire kũheana kana gũthura kana kũheana nominations thĩinĩ kũrĩ atongoria arĩa makoretwo magetha kura kama arĩa marũgamĩte na kĩama kĩu nĩ tuonire okora mũingĩ mũno maheanagĩra tickets ciao na certificate thĩinĩ wa mĩkawa. That is true. In Nyeri, that's what happened. I have a candidate twarũgamagia eta woman representative mbeũ njĩthĩ ithuĩ twarũgamĩte nake imwo ticket arũgamire ta independent candidate agĩtuĩka namba 2. No tondũ kĩama nĩ kĩrĩ ka favorism na nĩkĩo rĩrĩa no njende gũcokeria Beth ngatho mũno haha ũguo aria ũhoro wĩgiĩ tũtirarora ciama tũrarora mũtongoria. Mĩkora nĩ ihithaga thĩinĩ wa ciama na mĩkora nĩ iyĩte mbeca ũguo ĩgoka gwĩturũrĩra thĩinĩ wa ciama ici na yoka thĩinĩ wa ciama ici mbeũ njĩthĩ matirĩ na mbeca cia gũkorwo makĩgũra tigiti ici nene kana kũrĩha nominations thĩinĩ wa ciama. Mbeũ njĩthĩ ndĩregete kĩama ona kĩrĩkũ no tũhoe niĩ ndĩ Diana Mũmbi ndĩ ta mũikari wa Kĩeni kũrĩa Kabaru no hoe atongoria arĩa marũgamĩire thĩinĩ wa ciama a political parties. Ciama icio twĩnacio thĩinĩ wa Mount Kenya o makĩria 5 kana 6 manyitane, they merge all the parties together makona coalition imwe o ũrĩa thĩinĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ andũ a ODM manyitanaga because manyitithanagia ciama ingĩ na ingĩ na magatuĩka kĩndũ kĩmwe na magakome opposition ĩna hinya. Nĩ njiguire Ndagĩtarĩ Muchemi auga ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩu nĩ gĩgakona waragania ndirarega ona niĩ nĩ nyendete Rigathi wa Gachagua na nĩ mũrata wakwa na umĩte itũra rĩrĩa tũriganĩtie nake wa Munyore riganĩtie na Kabaru ũguo nĩ mũrata witũ mũno na nĩ tũmwendete no twende gũtetera mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ magacokwo na haha thutha na andũ aya reke ngwĩre thĩinĩ wa ũteti gũtirĩ mũndũ mũtheru mũno ndũgecirie atĩ ũndũ ũyũ ikuo ũguo manauga 2022 no ũguo maugaga ona President Ruto ũcio ũraigua makiuga oka na Bibilia na andũ aya makĩmũtunga kwanza mũthuri we haha nĩo mamũtongoragia mũthuri ũgĩtwo Karuri nĩo matongoragia mũthuri ũcio makiugaga nĩ mũhonoku kĩama nĩ kĩega kĩama nĩ gĩtheru kĩama nĩ kĩa Mũkristo ũguo tũkwenda tũigue mũtongoria ũrĩa kwarĩria a Kenya endie manifesto yake thĩinĩ kwĩ Wanjikũ na itũra rĩrĩa gũkorwo akĩrũgama kana harĩa gũkorwo hothe eta mũtongoria harĩa gũkorwo agĩkinyithia makinya make nigetha
kugagia na kihoto na waragania na mbeu njithi teithike andu aya akuru matinakua mbeu njithi niyo irakuire na nikio raigwa muno igikinyiriria na kuga ithu tutikurira uguo ni twaumirire bara ria mbere tukirugamia finance bill tutambeu njithi na inyue mwarikuo millennials ni kwirorera meroragira maratu joinirio ro riu thutha no ithu Gen Z ni ithu twatongoririe kumira kundu kuriku uguo no twende ona kiama kiu gigithondekwo na kiama kiu gikiro kina waragania those political parties shumite thini wa Mount Kenya ni nyitithanio ni irore atongoria matingiremwo kurora atongoria agiko if you can learn a political party then ndungiremwo kumenya uyu ni mutongoria mwega kana uyu ti mutongoria mwega meherie mikoreo yari hau tene magerie mbeu njithi maigwo ria ngihota angikorwo ni ahotire kuingata finance bill no gutongoria kuremwo na mbeu njithi ngwicia ni mureroreire murona uria makoretwo makinyitanira ungithie mwena wa TikTok ni urona kweyumiria kaundu andu acio maraumira othe tukanyitana tugateithia mwana karihirwo thibitari ndakuhe example njega muno ya kuitu kuria Kabaru mwanake arakwiriire kuria mwena wa Dubai mwiri uraikara ku more than 3 weeks governor wa Nyeri Mutahi wa Kahiga akirwo horo ucio ndangionire ngina tubesha tunini thini wa kite yake ya thirikari twakuteithia mwanake ucio mwiri wake urutwo kuma Dubai ureho thini wa Kabaru andu awendi mwega na atongoria na Gen Z nio mareyumirire ngetha ma support family yo ithote guthika mundu wao angikorwo thirikari ire thurito ndirahota gukinyithania maka niki ithu tungimetikia ati twerwo turorere handu hamwe ati niho tugwika ati ni no njuge ndirahurana na kiamona kiriko ni ngithaitha atongoria acia maicio othe Rigathi wa Gachagua Ndagitari Thuo wa Mathenge Mwangi wa Kĩũnjũrĩ mundu gwitwo Kabogo na ciama icio ingi ciothe ni nyitane ni atongoria Mount Kenya ni moke mariria andu Mount Kenya matongoretio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na thengio muno ni giko kiwarekire muthenya wa ira ni turakenire na turona ati kirima ni gikunyitana noguo aramwirire uhoro wigi kurora mutongoria na muteti ateti nio aingi thini wa Kenya na corruption thini wa Kenya ikuwa ndukahenio ni mundu ndie kana ni gathira ekonino ni Gen Z na ithu twebeo njithi ni turetikia ni guthira na ni muonete na tutirenda kuhakwo na tutirenda sisi tunataka kusongesha Kenya mbele sababu tunapenda nchi yetu na nitugumitwara nayo bona ikua ni auga wega muno auga atiriri nie ni ndarugamite last time ni twa support mundu agwitwo William Ruto no rira ni mundu ni abikagia mutumia ukabikia mutumia ugiciragia atiriri mutumia te muici te mumaraya no ikaraka nake ukora ni mumara runa ithuno gutwagikire tweciragia mundu uyu aratutwara kundu no twikaranga ri tugicoka kuona kundu kuria aratutwara ri aratutwara rui koguo no njuge atiriri mugihika ringi mundu mugihika ringi uguo muhikie wake rio no gwetha mutumia mwega tondu riri ugituraga wethaga nikio thaa ici twikite atiri bona igua ngoja tumweka nyambia nikio twikite atiri tabukire tondu ndakune chance ndike twikite atiri ithui ndike turarorire turona atiriri ogu ndakwira no ikate mutumia tondu wa mitugo wone mutumia ucio ndukumwenda ona kidogo tondu mitugo yake ni mumaraya ni muici na maundu mangi mareka motharia no ucoke wone kaire tukangikega uhikie na kaire tukara tuonete thini wa Mount Kenya ni mundu agwetwo Rigathi wa Gachagua tondu ni atuonete atucokaniriria atucokania twiba nigetha tukabota guthiko negotiate okugo ubaro ucio arauga ati wa ciamari reke ngwire ODM kire kirato wone mundu agwetwo Ruto akimareta bakubiri tondu mena negotiation power tugutoro ni mundu agwetwo munene negotiation power yao ri ni tondu ni manyitanite na kiama kina miaka 15 the problem with Mount Kenya ni no tunakuanga na chama hii mwaka miaka 10 after 10 years tuko na another political party no nyende kuga atiriri takoro kiama giki DCP no tuthie miaka 3 endiri kana 30 o tukinegotiate tukoro na kiama gitu turetira ri iyo inaweza kuwa mzuri no ithui tukoragwo mwaka after 10 years another political party no gura gukora na ciama nyingi itingite negotiation power no less no ria twina kiama kia DCP ri ni tukubota guthie ku negotiate thini wa thirikari ira ikuo tugutora na ndikiro na mundu gwitwa Raila ri aratora thini wa thirikari yuka mundu gwitwa Kibaki ari thini thirikari yuka mundu gwitwa Uhuru ari thini thirikari ya mundu gwitwa President William Ruto arari thini kunjuge negotiation power niyo yabata muno tondu mwina unity thini wa kiama ni botaga ku negotiate ndama cianyu cia kiuteti ageni bona ikwe kaundu koretwo ngiuga gategukenia Wanjiku ati kamago irae njoku njuri atiriri there is constitutional right ya mundu either ndira support thirikari kandi mwena opposition njego ni kupeo mai njego ni kunengerwo thitima tondu
rira wathurwo uthia kundumia andu othe either mundu ni aguthurire kana na guthura koguo ateti cio makoretwo magithirwo kwa andu magwitwo towana ukunya ndarwa turauga ai kama gwera ijoku ikamagwera ijoku ni ndina right ya ku receive education ndina right ya ku receive mai tondu ni ndathuranire no te kuga ati tondu ndira support thirikari ri ndikuneo basari that is not to be the case okugutira bayo gutwira gukwa ati mimi nakaa kwa serikali ili nikamue unakamue ukipeleka wapi hata mimi ndego support thirikari kaguya kuga ikamagwo era ijoku kundi gukorwo magitutwara kundu gutari kwega ageni bwana igwari rekera riri ha ageni twikirire ho tondro ni urende gucoka nigetha twacoka ri nguhe uriki hau ha ageni nigetha twambe tuwe riri buriki ya maria tukuhariririe thaa 7 twariki hau atigira ri niho guka nigetha nengererie mumbikanya mwirore reke twambe twikiria o hanini ni turacokereria thutha ihinda ritari kuraya. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mudavadi kuga Kenya 16 arĩa marĩ mbara-inĩ ya Russia Ukraine matiramenyekana kũrĩa marĩ. Muthikabu wa kanitha wa ACK Thika kwĩra ateti maunire kanua ithege. Na ahũranĩri a marĩa maturigicĩirie Kwale gũthomithia aikari bata wa kũmenyerera mĩtĩ ya iria-inĩ. Rĩrĩ nĩyo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nigetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Tarĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taito ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. I remember when I was in class 6, the headmaster at our school sent me home to call my dad because he wanted me to skip class 7 because he thought I was doing so well, I didn't need to go through the full 8 years. So I knew at that time I was academically gifted. And so I think I've been taking advantage of that. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ndaikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ ũkamenya ndinoka ithako nĩ ndereba na to ndereba yaku nĩ ndereba yaku ndone ndereba ya mũgithi mwana ngatigwo ngĩongithia wona ngĩcuha tũtinoka gũcuha gakũrehera mũgithi propa wanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo nĩ mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ tũgagũtwara nginya gacombĩrĩ ka mwago niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri na ni mwingine wewe na Friday na Friday na Friday na
tuke tukurehere tige semanie netogie kariko wawa Igwetaga bebia ngatho mwiroreri guku hindi yo tuguikeirie no kuraka na kiririmbi na no kio tugikurehera mwena uyu ndirakira mundu gwitwo Samuel wa Njohi arakiuga ino niyo njamba iria turenda kuma kuria Kabaru MCA Kieni constituency nake erechoka gothoga akiuga ingitariria atia uria ndiraigua wega kwirorera bururi witu uria urathi na mbere itari bururi-ini wa Kenya. Thank you sana Inoro. Reke tobe tucokererie haria ngukurengeire toni uteteire ukiuga o mundu akiri na kihoto giake tutige kwirwira kamwire njoku mundu ena kihoto gi gatiba gia gukinyira kiria giatumiri agathurane na no wageithio ni mundu agwitwo David Njiririe kuria Githunguri akorwo copy fast Githunguri njuge kuga ati mundu ndeko receive utungata ati tondu ni ana support kana arabora thirikari ri ugucio ni uporo kirukitwo ni maundu maria lebidira twina rotha ici tondu mundu ucio ni agio ni ku receive maundu macio mothe ndakwira bwana ikua tondu tarungirora ri nie ndi kuria Faraguri ndina kana thoma na tondu ndina kana thoma ndiko ni obasa ri tondu ati ndina support thirikari ucio tukarekana nau MPs ara mathurirwo thiini wa Mount Kenya taru tungicoka kuria gwitu Kirinyaga ri bena andu atatu ara makoretwo marugamite na mundu agwitwo Rigathi wa Gachagua be mundu agwitwo Murango our incoming governor na be mundu agwitwo Gacheri kara koretwo akiruta wira mwega na mundu agwitwo Mathenge aci ni andu makoretwo marugamite na Wanjiku kana mugambo wa Wanjiku ungithuragwo uthie nigetha ubote ku thikiriria mugambo wa Wanjiku no gitonga giaku kire giguthurite te thirikari gitonga giaku ni Wanjiku ku gitonga giaku giakwira gitirenda finance bill tie guthi ku vote yes ati ni urenda finance bill tondu gitonga giaku ni Wanjiku ageni urenda kwira boro wa ati ndukurisive utungata ucio ni undu moru muno tondu Wanjiku agio ni kureceive everything MPs ciothe urona taru ama MP agukiambu tiko karungu wa thangwa acio ngi othe makoretwo memwe na wa thirikari tegua ni gutukamira maratukamira ithu twathurire thirikari na ni twagio ni ku enjoy services cia thirikari yo nginya ebinda riria thirikari ikauma no gutwira ati tondu ati MP urenda gu support thirikari ga turetere services ri uruziri turaregana nau kaundu kange mbona ikua ndingenda kuga ni atiriri ungirora ndama cia 2027 ungirora wega ni ukurora kona atiriri kiama kia ODM na kiama kia UDA mareshiria ni magakorwo maki combine nigetha makorwo makiruta kana maki uruta opposition no ungirora undu ucio wothe ndirauga ni wa tuhuto nduriri kiama giki ni kigaukanite thaa ici ungirora kindu gigwitwo ODM ina mwena wa Sifuna na ina mwena uyu ngi wa mundu agwitwo Oburu Odinga njuge atiriri kaundi kaundu kamona ko karatwani atiriri kiama giki ni kiratukanire koguo ona negotiation power ya kiama giki ri iyuko ithi rema mathie ku negotiate kuria ku thirikari ene roka ri magakorwo methi tondu matiri na negotiation power ora gwiraga mweshimi wa Kabaru atiriri ati negotiation power riu ungiona kiama kiu nditaye korona na ciama igiri ungirora negotiation power yakio iyuko less no takoro kiama kiu ni kirakarira ore kiraikarite mundu agwitwo mweshimiwa ahuruki ohoro prime minister wa tene Raila Odinga ni arabotete gucokania kiama kiu na nikio onaga thirikari ciothe kiraribo no nikio uritio turauga ati gutigakorwo na kiama thini wa Mount Kenya ni urakorwo kibithio to ciama nyingi kiama giki mo ni kirane negotiate maundu wega na nikio rona thirikari riu ODM yagaukani gwikaukanite baita meri ku negotiate kwao ni itakuwa na bigumu sana kwenda ku negotiate tondu no na riu ugithi Nyanza hendo makavoti mwena wa thirikari hendo makavoti mwena wingi wa Sifuna na mundu agwitwo tubita wana nani bakasi Babu Owino mundu agwitwo Babu Owino acio theri ungimarona riu timu ya kiruguru witu ni urenda atongoria
atongoria ta andu ta mathenge kule Baragwi, atongoria ta mheshimiwa Gacheri kule Kirinyaga, atongoria ta Murango kule Kirinyaga. Acio ni mwandu ra tungiuga na kundu kungi ungirora ta Kirinyaga na kundu kule tungiuga Gachagua akoretwo na andu maramunyitirira. Andu arĩa gĩtwathurire nĩ tukunia tutirero tukunia. Ungithi kule Kirinyaga, ungithi kule Nyeri kwa mundu gwitwo mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kwao ati andu ake marabura mundu wao. Kwa twikire ate taru nyambe nguri mbona ikua. Ungicoka kule Nyanza ri ni uri wona mundu gwitwo Raila Odinga ni arari moyo akiburu ni andu ake. Ungithi ku ikampaini ri ni uri wona mundu gwitwo Kalonzo agikirio mite kana akiburu ni andu ake. No guku gwitũ tuburaga itu kala twiciarĩire. Na nikĩndĩrauga atĩrĩrĩ atongoria arĩa twathurire next year tunampeleka nyumbani saa 2 okorwo nĩ ta Icũng'wa nyumbani okorwo nĩ andu ta MP tukũre Gĩcũgũ mundu gwitwo Gĩcimũ saa 3 utakuwa nyumbani turetafuta MP mwire tukinyete hau ri nĩ ndĩrenda tũranie kĩũria kĩmwe niki kigiragia atongoria ya akirima twakira ni tugucokanirira tukaga gukorwo tugicokanira na ringi gugikorwo tukiaria na mwe ario umwe ni kwiyenda reke ngucokerie kiuria kiu ikua ni kiuria kiega muno na mbere ya ngucokeirie nyambe nunge mutongoria Karuri kuma kuria Baragwe ndimwire ati tutiramenana twi opposition nake no nginya tutware bururi na andu aitu na matikuhenio tukionaga last election 2022 thini wa UDA Rigathi wa Gachagua mari na mbunge ingi muno aria maingiririe na kiama kiao na mathi kuria thini wa parliament kana thini wa kuria bunge nene na ma senators na MCAs aige ao ni magurirwo niki gigutuma ndagika ici kana 2027 twathurana na kiama kia DCP abunge acio mugekira na MCAs acio tugathurwo na aria angi na ma senators mwena wira uriku ati matikagurwo ni thirikari yo igakorwo ho mwena wira uriku mwena uma uriku hanini thikiriria na hara tungenda wigiririkia ni ati ni tura trust atongoria acio othe ndinauga tutikwenda ciama ndauga atongoria ene ciama icio ciothe the owners of the political parties mareta atongoria itu a Mount Kenya moke othe thini wa Mount Kenya metane mucamanio manyitane twendane nigetha tuhote kuhura ndamathie no na tuhote kuingata thirikari wa muicori reke itombe tuiguithanie tugwika atiriri to ndirona tutigiti ndagika imwe tu tugayane second 33 tuge horo ona gwenda thirikari max wenda mucokerie haha riri ona ha arauga ati ne bagati tutikathure tukunia na tukunia ni ndakwira ndi turiku ni tuingi tukunia thini wa Mount Kenya tukunia tutu ni tuguthi tuguru ni ndagucokeria tondu thina ni ati no tukunia tiandikaga gutire moyandikaga na nikitweka atiriri ugithura mutongoria wambe umenye kana igire nguku kana mundu cine yatura mutwandwe cukuru tondu muici ambagia kuiyotene ndu tweke atiriri tondu ndagika citu ni ciathira ri reke nguhe second 30 uge horo ni tugucokera cio ino ihinda ritari kuraya ugo horo thank you muno ndibucokeria ngatho muno erori aito aria magutwiroreire muthenya wa umuthi njokerie ngatho aikaria gwitu kuria Nyeri na makiria muno aikaria akuria gwitu kundu gwitagwo Kabaru ndimuhoere Ngai murime gukumia ayuthi aito ndimire tuikare kadi twekura twi register new voters nigetha 2027 tukaigata thirikari ino njuru thirikari ino yekirirwo ni mutongo Karuri wa kuma kuria Baragwe na tumere ati tugokira tene muno na ni tukahota tugikora guthondeka thirikari itu tutambe unjiri na njere aikaria gwitu murori atongoria mutikamukire ateti murori atongoria thini wa matura-ini nigetha wanjiku ateithike na tugena kindu muhuko thank you muno ucio etagwo mheshimiwa Diana Muthi kuma kuria Kabaru ni county ya Nyeri ni ngatho second 30 tu na ni nyambe njokerio ndi mwire atiriri thirikari yo ndimwirira wega ndamwira mutumia mundu abike yote komeka ni mwega wa mubikia ukamenya ni mumaraya ko ni ndamba ndayobora na thirikari ya mundu gwito William Ruto na ndethamba niye William Ruto niye ni ndamwithamba wega niye ndukamweta thirikari niye njugi atiriri andu akure Baragwe ndakena ndamenya makoretwo magitwirorera na njuge ni gukorwo ngiuka macinani nditukoretwo na nyue tari muthenya last week twari mathiko kundu gwitwo Kariara na njuge ni gukorwo ngiuka kumwitia kura MCA wa Baragwe ndimutetagire nimwana no pote guteta nigetha maundu nie ndigabanaga kunia nie ngakoragwo maundu maria mararegwo ni Wanjiku kana maria atarenda nie ndirego mundu gikongri represent ko njuge ni wega ni Royal Media Services ni undu wa gutobe chance yo ya gukorwo ati ni tureyaje kana turakorwo tugitetera Wanjiku njoke njuge
oi nditurikia kandirarikia njuge mundu kunjirita ndimuketie rani mutumia wakwa ndamukethie kura mucie na ndakethie mamie kura Kirinyaga na aikari othe abarague na thank you na twende kanya kangi nigetha tutigekera kirikia maundu maya nigetha twakirikia next time ngumwita ringi ucio nake etagwo muciri kuma kuria kundu gugwitwo Baragwi na ni ngatho ni undu wa gutucerera twabanga muthenya ungi na Kit ni tukamwita no mwaga ikara mwena uria na uria ungi mwena uyu nigetha tugitwarane wega ni ngatho Kit mwaro ni waku thank you ikua ona ithe mwena uyu ungi tukorwo tukirikiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi kuria ngukorwo ngihe munene kanya ka muthia ukorwo gitwe uge waku wa muthia ugitwira ihi kuringana na urona tada masha 2027 turaciarira na njira iria yagirire. Thank you muno ni kujita guku muthenya wa umuthi Kate. Thank you so much to kurira media ni gwitikira gutuhe kanya ta gaka turunge cikonie gwitu niguo tuthi na mbere na gukuria but before jugite uguo kure gwitu Nyandarua twina by election ni undu wa gikuo kia mubunge wa Olkarau kiara arohuruka uhoro no muturire to no githie na mbere gwitu twina siasa cirathi na mbere cia Olkarau na siasa icio cigucokia history yari kuo ya Rurie ward kuria UDA ya ciarire kana kayo ka mbere ogoro ku Karau no kuo mathiko maya meguthikanirwo thiini wa by election ino iroka ya githano ikiroka gicoka kuria gwitu kena ngofu kuma kwa Wambe Kenya ukando Nyonjeru guthie Karima guthie na Ndarathi guthie Gathara ward guthie Murungaro ward Engineer ward Magumu ward Nyakeo ward Githabai ward na kuria Kiburu ward ni ndiracira macinani tugetho tungata wa giti kia bunge 2027 na beyond that 2027 ni ndiramenya to no kagena kanya kaingi muno hihi ni twakorwo twi minister wa mbere kuma thiini wa gicigitha gitu turi gutiko ruta minister ono umwe niguo tuone kana twahota gubanga bururi witu na njira njega uguo ni gucera macinani ndiracera macinani niguo twaranirie makiria wamwe munathime na mwike wega na muroremia gukumia asanteni. Thank you na tutathiete kwi mucemi tabatwire mihango ya guthie kucemania na muingi we kuringana nawe andu ni maragwitikira kana no mehe hindi twari na teti maigaga ati andu ingi macinani monetio mbeca na utari na kindu andu matiraguthikiriria andu ni marakuhe mweke wa kweyaria nie ndira bank na good leadership na wega wa andu agwitu ni matite ciana ciao na ni mamaheaga kanya ga kumathikiriria taru ndina program ndenda kwanjiriria ya kumera githomo no githomithie na ciringi 1,000 kana the bakeri ya 1,000 na ni ndimianjitie already tondu ningikite mathabu matikune makugaya kigena kia basari kana kia CDF na njira ria batie niguo ciana cituthome na 1,000 ndimera kura gwitu gutire university for the first time no nyende gukona debate ya kurehe mathomo maitu hakui tondu implications ya cost ya guthomithiria mwana jawa bakwa gicira kianyu ni nene uginya ukira kuria school fees so tu ndirabe na kwaniria maundu ta mau no acceptance ya kuri wajiko ni metikirite ciana ciao gucithikiriria na ndiretikirika ngoro-ini ciao na dikire muco ngia tu guke muno thank you muno mwerariri ucio ni munene Njuguna ni wakuma kuria Kinangofu Nyandarua na ni mutaramu wa mwathanire o hamwe na utonga wa bururi tugithi kuriwe mucemi tukwe kanya gaka na ugikorwo gitwe uge waku wa muthia. Thank you muno Kate na Ikua na Royal Media ni kanya gaka ga gukorwo mugitwitikiria tukorwo tugiuka guku na muno gukorwo ati ni mwitikiritie mbeu njithi na kumahe kanya gaka makorwo at least makiaria tugene ngatho muno na njokie ngatho on their behalf nao andu akuria matura ma kuria nyumite mwena wa Tetu kuma hufu-ini guthio huho-ini kuma kuria Nyamakuyu guthio kuria Ithekahuno kuma gicira gia Kianda guthio Ihururu ndikimere ati ni ndirutire na tondu Ngai ni agatukinyaniria ni ndihothete kwi Ngai getega moko-ini mao gimathaitha 2027 metikire mwana wao atuike wa kumatongoria na nie ndimere ati ndikamedia mbeca ta iria twendirio hindi ya finance bill rita riri turauga kunda ngutume tukunia akunyaniria ruriri othe tutuike akumainokia tumambiriirie na munene wao. Thank you muno nake mwirariri ucio nake etagwo mucemi wa cira ni muthathauri wa uteti na oho no muteti kuma kuria mwena wa Tetu ku ni kaunti-ini ya Nyeri na hau niho tukorwo tugitirihira ndereti itu ya muthenya wa umuthi tukamucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri wanyu na mbere ya thiete ndabure andu matiganite aria makorwo mugitwandikira na gutuhe maoni manyu ndona James Dairo arauga aratirora ekuria mwena wa Doha Tirian Musora igaratirora Naikuru White House na Keruthu Othaya
uria ekuria mwena wa Nyahururu na Mary Hector asa ageithirio muciari wake kana mami wa etagwo Jane Muthoni wa Macharia ekuria Kiamuri Gaturi na Kenneth Macharia Dafi arauga aratwirora ekuria Gatukuya na Roman Disho nake Muranga Kihumbo-ini na ngirikiriria Dr. Kiongo Vision Farm ekuria na Ikuru arenda ageithiria andu othe akuria Lanet na Ikuru na Patrick Pato mwena wa Githurai. Hau ni watokurikiria ngamucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri wanyu na oho ngamwendithiria miaraho miega nie njitagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate Muthoni nĩ twakĩigua ũrĩa mwagikorwo mũkĩrĩkĩrĩria. Ndĩrona ndĩna ndũmĩrĩri nyingĩ no ngwetire andũ erĩ atatũ arĩa macigweta ona itekuga kĩrĩa mandĩka. Ndĩrona Mary Kariuki neno arakiuga if Mount Kenya region unite they could pose a significant challenge to Ruto's re-election bid in 2027. Arakiuga etagwo Kiki MCC nia ndakiona Sami Samuel. Nĩ ndĩrona mũrĩ aingĩ Mary Gakumo inyuothe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra na arĩa tũtanahota kũrora ndũmĩrĩri cianyu. Ngai amũrathime. Nĩ njĩtagwo Ikuo wa Boci na tũgagĩcemania o rĩngĩ ndereti-inĩ o ta ĩno na gũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa matũũra maitũ na tũgakĩmũnyita ũgeni ona inyuĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha tũkorwo o tũkĩrikĩra makĩria. Gĩai na wĩroreri mwega. Nĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikuo wa Boci. Kiugo gĩa kiumia gĩtheru ũkĩreherwo nĩ Rurumuka. Aramithi Thure. Muoroto ũrĩ rwendo rũrĩa rũtungataga. Yesu nĩarĩanagĩra nao akamathambia